Ngai ithe witũ we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene na tene. Ũguo nĩguo twauga atĩ nĩ twĩhandĩte Ngai ithe witũ igũrũ rĩa ihiga, nĩ tondũ gũkũ kũngĩ guothe kwĩna ũgwati. Ngai mwega na mũigua tha, twĩhandĩte igũrũ rĩa ihiga Jesu nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria, atuĩke wa gũtũnyita guoko na gũtũhotanĩra rũgendo rũkũ rũrũ rwa mũhuro wa riũa. Mwathani, nĩ twakĩneana harĩ we ona rĩu tũgĩikara thĩ. Mwathani, ũtwarĩrie na kiugo gĩaku kĩ muoyo kũhĩtũkĩra kũrĩ niĩ. Mwathani, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa bata. Ngai mwega na mũtugi, hũthĩra kanua gakwa nĩgetha kaheane ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũrenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Twerekereria harĩ we, twerekereria Roho waku Mũtheru, nĩ tondũ gũtarĩ gũkorwo ho gwaku Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota. Gĩtĩkĩre gũtwarĩria na njĩra o ĩrĩa o mũndũ aiguaga nayo, na nĩgetha tũtikae kuma o ũrĩa tũmire mũciĩ, tume tũrathimĩtwo nĩwe, tume twarĩirio nĩwe, ona tume twĩkĩrĩtwo hinya nĩwe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. God bless you. Tũikare thĩ. Hamarĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Muriithi, na Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na ndikĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Toguo mwaigua nĩ ndungatĩte district iria Ngai andeithĩtie gũtungata ihinda rĩrĩa hete, na currently ndĩratungata thĩinĩ wa district ya Emmanuel. Atuga it is Emmanuel, God with us. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe another opportunity ya gũkĩaria kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ti rĩa mbere ndaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa pulpit ĩno. No tu njugaga atĩ ona thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ ũyũ ũhoro wa mũthenya ũyũ, tondũ ti gũthiĩ tũthiaga gwĩtia tũkoiga nĩ ngwenda kũhunjia. Nĩ gũikara ũikaraga ũgakora wĩ in the program, na rĩu wekora in the program mũndũ oragia Ngai ũrenda ngauga atĩa. Rĩu nake Ngai agakĩheana ndũmĩrĩri ya ũrĩa ekwenda ũkauge. Na kwoguo ũmũthĩ nĩ niĩ ndũmĩtwo nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tũranie ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ, na njuge no ngũgĩcokeria ngatho mũtungatĩri ona the local church nĩ kuona ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩire nĩgetha ngorwo nĩ niĩ ngwaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndarora nĩ ndĩrona tũtina mathaa maingĩ, na kwoguo nĩ ngũgeria kũhiũhia. At the same time ndarora nĩ ndĩrona twĩna andũ hihi mataraigua rugendo tũraigua, kwoguo nĩ ngũria we mũriganĩtie nao hau ũgerie kũmainterpretĩra ũrĩa tũrauga, na no ngũkĩgeria ũrĩa gũkũhoteka. I will try to mix the languages for the sake of our visitors so that we are all at par, na nĩgetha tũtigatige mũndũ ona ũmwe thutha. Kwoguo nĩ ngũgeria kũhũthĩra lugha cierĩ, na njuge nĩ twathomerwo mathoma maitũ wega mũno, na the theme ya ũmũthĩ tũrerwo nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ, na tũrerwo twarĩre Kristo. Mwathani arogocwo. The theme of today is that we shine for Christ. We shine for Christ, and this has come from our second reading from Matthew 5:13 to 16. Kwoguo hau niho ithoma ritũ rĩauma atĩ twarĩre Christ, na kũringana na thimu itũ ĩrĩa tũhetwo nĩ parish, tũrerwo ti ithuĩ tũrehunjĩria kana ti ithuĩ tũrehunjia, tũrahunjia Jesu Kristo na twĩ ndungata cia Jesu Kristo. Kwoguo rĩrĩa rĩothe mũndũ aheo ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai, kana nĩ kũu district-inĩ, kana nĩ gũkũ kanitha-inĩ, kana nĩ ikundi-inĩ citũ, as you stand ũkaririkanaga ũndũ ũmwe atĩ tiwe ũrehunjia na ndũrahunjia nĩgetha wĩganithie, no ũrahunjia nĩgetha Ngai witũ eke atĩa? Agocwo. So we preach so that we glorify God, and that is the aim ya o mũndũ o mothe, is the aim of preaching the word of God, so that at the end of it all we glorify God. Mwathani arogocwo. Hihi korwo no twĩũrie meaning ya ũtheri, the meaning of right,
twina meaning ngere iria twaheo undu umwe ni the sun, that is physical, the moon, the stars, riua, ona mweri, ona njata, icio nĩ iria tuonaga physically, nĩ indo iria tuonaga na maitho maitu. Na korwo no tuhote kuga utheri nĩ kĩĩ, no tugire atĩ utheri nĩ ũndũ wothe ũrĩa ũtũmaga kana weheragia maũndũ marĩa mothe mangĩgiria tũhote kuona. Ũcio nĩguo wĩtagwo utheri. So in short we are saying light removes darkness and therefore we are able to see. That is one definition. Kana kou nĩkuo gũtarĩria kũmwe gwa kuga utheri nĩ kĩĩ. Nĩ maũndũ marĩa tuonaga, nĩ tuonaga tawa, nĩ tuonaga thitima, nĩ tuonaga riua, nĩ tuonaga mweri, ona njata. Na sometimes ũgeragia gwĩciria utheri ũrutaga wĩra atĩa na ũkaremwo nĩ ku understand. So you can imagine you go in a dark room, very dark, but immediately you put on the lights, nduma ĩkora na ĩkora biũ na ũkagĩa na ũhoro wa gũkĩona. Koguo nĩ utheri weheragia kĩu gĩtũmaga kũgĩe na nduma. And I was imagining tukĩrwo we shine for Christ, kana tukĩrwo twarĩre Jesu Kristo rĩ, hihi nĩ ta atĩa tũrendwo atĩrĩrĩ, immediately wakinya handũ hoima na maũndũ ma nduma, wakinya handũ hoima na maũndũ ma ngũĩ, wakinya handũ hena maũndũ matangĩgocithia Mwathani, maũndũ macio makehera because of your presence. Why? Tondũ korwo no tũrore background ya ũtheri rĩ, hau twathomerwo in Genesis, twathomerwo twerwo that God created light as the first thing. Ngai ombire utheri, akiuga nĩ kũgĩa utheri. Koguo rĩ, Ngai oigire nĩ kũgĩe na utheri tondũ nĩonete nĩ kwagĩrĩire maũndũ mothe ma nduma mehere. Na tũrerwo oiga kũgĩe na utheri na nĩgetha warĩre thĩ gũkĩgĩa na utheri, na agĩseparate the night and the day na ũndũ wa ũtheri. Koguo gũkĩgĩa na distinction ya maũndũ ma nduma marĩa matakenagia Ngai na maũndũ ma ũtheri marĩa makenagia Ngai. Another thing tũngĩthoma thĩinĩ wa Johana wa mbere 1:5 wandĩke nĩgetha wathiĩ ũthome, na angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtũ project no wega, but you can light nĩgetha ũthiĩ wĩthomere thĩinĩ wa Johana ya mbere 1:5 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ nduma ona nini. Mwathani arogocwo. So again we see as much as niĩ nawe nĩ tũrerwo twarĩre Kristo, tũrerwo Ngai nĩ kĩ, nĩwe ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ ũndũ wa nduma ona kĩ, ona mũnini. Tũgacoka twathoma hau kĩanda Johana 8:12, John 8:12, tũkerwo Jesus is right, tũkerwo Jesu nĩ ũtheri onake, nĩ tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ na ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra rĩ nĩ arĩthiaga na ũtheri. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nawe tũrerwo tũtuĩke ũtheri twarĩre Kristo, no tũgacoka tũkamenyithia atĩrĩrĩ ona tũkĩaragĩra Kristo rĩ, Ngai nĩ ũtheri na Jesu nĩ kĩ, nĩ ũtheri. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ hau rĩu twathomerwo ithoma ritũ rĩa kerĩ that believers are called to be the light of the world. That is Matthew 5:14-16. Niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke kĩ, utheri wa thĩ, because we are believers in Jesus Christ. We believe in Jesus Christ, we believe in God, and therefore tũkerwo tũtũkie Ngai witũ, tũtũkie Jesu Kristo nĩgetha na ithuĩ twaragĩre thĩ ta ũrĩa Jesu Kristo oka thĩinĩ wa ngoro citũ atwaragĩra, akeheria nduma yothe, akeheria maũndũ mothe matangĩgocithia Mwathani,
agatuĩka ũtheri witũ. Na finally tukerwo na kĩo kiugo kĩa Ngai, that is in Psalms, kana thĩinĩ wa Thaburi, Psalms 119, 105, Thaburi 119, ũngĩthoma hau verse ya 105 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo ũtheri wa magũrũ makwa, na nĩkĩo kĩnjaragĩra njĩra-inĩ ciakwa. I may not have, quoted verbatim, but that is what the word of God is saying. Atĩ nakĩo kiugo kĩa Ngai rĩ, onakĩo nĩ ũtheri. And here, me and you, tũretwo tũtuĩke kĩ? Ũtheri. Twarĩre Jesu Kristo. So what does that mean? That ithuĩ tũtuĩke like a moving Bible. Mũtũrĩre waku ũhane tarĩ kĩrĩkanĩro. Tondũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ũgacoka ũkerwo mũtũrĩre waku rĩ, ũtũkie Jesu Kristo. Koguo harĩa hothe wathiĩ, ũkarĩra thĩ. Harĩa hothe ũrĩkoragwo, ũkara around there. Ũtũkie Ngai we mwenyewe, atĩ harĩa hothe ũrĩkoragwo, ũkorwo ũrarũgamĩrĩra. Yani we are called ambassadors of Christ and ambassadors of God in this world. Mwathani arogocwo. We na niĩ tũtuĩke ta, what is ambassadors? Nĩ arũgamĩrĩri. Nĩ ta arũgamĩrĩri a bũrũri ta rĩu Kenya, kũrĩ arĩa matũmagwo ambassadors Uganda na kũrĩa kũngĩ, athiaga kũrũgamĩrĩra the interests cia bũrũri wao. Koguo ithuĩ na ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tũrũgamĩrĩre interest cia Mwathani, tuonanagie Mwathani na mĩtũrĩre itũ. Na rĩrĩa ndĩrathomaga ciugo ici na ngageria gũcithathaũra, ngĩũria ũhoro wa niĩ gũtuĩka ũtheri rĩ, ndĩronire arĩ rĩtana iritũ mũno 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 harĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na wĩna ciĩga iria twĩ nacio. Mwathani arogocwo. It is not easy. It is not easy to be the right, to be like Christ, to be like God, to be a moving Bible. It's not easy. It's a very high calling. Nĩ mwĩtano mũritũ mũno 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 twĩtĩtwo nĩ Mwathani. Na rĩrĩa ndĩrawĩciragia no ndĩraiguaga kĩeha na ngacaya, ngĩũria kana no hote with the standards of man. Ngĩũria kana we mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ no ũhote. Na ngona ũndũ ũcio ndũngĩhoteka hatarĩ gũkorwo ho kwa Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kwara rĩ, na nĩgetha tũhote kwarĩra thĩ rĩ, na nĩgetha tũhote gũikara ta Kristo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara? Tũhetwo ndĩna maũndũ ta 6 marĩa tũkwaranĩria na marĩa tũkũhoya atĩ Roho Mũtheru wa Ngai angĩtũhotithia kũma embrace in our life, difficult as it is, nĩgetha tũhingie mwĩto ũrĩa Mwathani atwĩtĩte naguo. Nĩgetha tũgĩe mũcamo kũu mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩe mũcamo itũũra-inĩ, tũgĩe mũcamo kũrĩa tũrutagĩra mawĩra, tũgĩe na mũcamo ona kũrĩa twĩkagĩra business citũ, na tũgĩe mũcamo ona gũkũ kanitha-inĩ ona ikundi-inĩ cia kanitha. Tondũ ndĩreũragia nĩkĩ gĩtũmaga harĩa Kristiano, tondũ twathiĩ ta rĩu nĩ nyonaga twathiĩ mũcemanio twambaga kũrutanĩra ũira, o mũndũ akoiga, tũkoiga tũrĩ ahonoku, tũkoiga Jesu Kristo arĩ thĩinĩ witũ. But in the process ya gwĩka agenda rĩ, ũgakora nĩ kwagĩa ngũĩ. Na kĩũria gĩakwa gĩkagĩa atĩrĩ, kũgĩaga ngũĩ nĩkĩ? Kũgĩaga ngũĩ nĩkĩ if we have Christ in us? Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ rĩtana kĩ? Iritũ mũno mũno mũno. No ti iritũ harĩ kĩ? Harĩ Jesu Kristo. Koguo nĩgetha tũhote gũthiĩ na rĩtana rĩrĩ rĩ, hena maũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no nginya tũgĩe na ngwatanĩro nũmu na Jesu Kristo. Na ũhoro ũcio nĩ tũkũwona thĩinĩ wa John 15 verse 5. John 15 verse 5 kana Johana 15 verse ya 5 ĩrauga atĩ tũ abide in Christ, kana tũikare thĩinĩ wa Jesu Kristo, na cio ciugo ciake ciaikara thĩinĩ witũ, then nĩ tũrĩhotaga gwĩka atĩa? Gũciarĩra Ngai maciaro, tondũ we Ngai witũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na ithuĩ twĩ honge. Na tũkerwo rĩrĩa rĩothe tũgũikara thĩinĩ wa mũtĩ ũcio rĩ, no tũkũhota gũciarĩra Ngai maciaro maingĩ, na no tũkũhota gũciarĩra Ngai maciaro megũtũũra, na mamwe mamo
nĩ gũtherera thĩ itũ harĩa Ngai akũhete. Tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ amu gũtangĩrĩ ũguo rĩ, kana apart from me you can do nothing. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka tũtarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo nake arĩ thĩinĩ witũ. So the first step to shine, kana ikinya rĩa mbere nĩgetha tũhote gũtherera kana gũthera ta Jesu Kristo, nĩ ũhoro ũcio wa kũgĩa na a day to day fellowship with Jesus Christ. Ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra to be continually abiding, kũnyitana wega na Jesu Kristo, na ti kwa rũcinĩ. Tondũ ngeciria ũguo ndĩroiga ũhoro wa those arguments that we bring, nĩ kuga no ũkorwo rũcinĩ nĩ ũkũabaidĩte, ona tũkĩambĩrĩria ngwatanĩro no ũkũabaidĩte, but along the way nĩ weka atĩa? Nĩ werekithia harĩ Jesu Kristo. Wetĩkĩra ũhiũkĩrwo, na warĩkia kũhiũkĩrwo rĩ, wetĩkĩria kĩga kĩmwe gĩaku rũrĩmĩ gĩtamũke ciugo itangĩka atĩa? Itangĩgocithia Mwathani, kana ciugo ikũhati mũndũ ũngĩ. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, for you to be able to shine for Christ, you need to have continuous fellowship. You must continually abide in Jesus Christ. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ Ngai arotũteithia as Christians twĩrirĩrie kũnyitana wega na Jesu Kristo, na twĩrirĩrie gũtũra twĩna ngwatanĩro mathaa o mothe, tũgakoragwo na ngwatanĩro na Jesu Kristo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, toguo twerwo na twathomerwo that the word of God is right. Na koguo ũngĩhota gũthomaga kiugo kĩa Ngai gĩgaikaraga thĩinĩ waku hingo ciothe, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũtongoragia mũtũrĩre-inĩ, na koguo nĩ tũkũbatara gũgĩthoma, you know, as often as possible, kana maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ũgathoma na to gũthoma, ũkameditate kana ũgagĩciragia mũthenya na ũtukũ. Nĩguo Joshua 1:8 ĩratwĩra atĩ ũhoro wa gũthoma na gwĩciragia kiugo gĩkĩ mũthenya na ũtukũ, nĩgetha gĩtuĩke tawa wa magũrũ maku, na nĩgetha ũhote kũgocithia Mwathani, na nĩgetha wagĩthoma ũhote even to apply it, ũhote gũkĩhũthĩra, ũhote kũhũthĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kũmekaga decisions iria ũramake. Tondũ maita marĩa maingĩ tũmekaga decisions out of our natural feeling. Wanuma nĩ ngwenda gũkũruma, wamena nĩ ngwenda gũkũmena. Iyo githĩ ũcio tiguo mũndũ. Koguo twĩrute ũhoro wa gũthomaga kiugo kĩa Ngai, tũgagĩciria mũthenya na ũtukũ, na gĩkagĩa na handũ ngoro-inĩ citũ. On Sunday twĩ church school nĩ tũigaga ũrĩa mwana akũraga, twathomaga ũhoro wa ũrĩa mwana akũraga o mũthenya kũhĩtũkĩra gwĩ kiugo kĩa Ngai, tũkĩheo ngerekano ya Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa atiganĩte na aciari ake agatigwo Jerusalem nyũmba-inĩ ya Ngai, hekarũ-inĩ, akĩaranĩria kiugo kĩa Ngai na the priest arĩa marĩ kũu. Na rĩrĩa aciari ake macokire gũka kũmũria kĩrĩa gĩgũtũma maherithia, kĩmera kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa business yawa, ndĩ nyũmba-inĩ yawa. Koguo nĩ twainaga rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo read your Bible, pray every day, na ndĩreciria Abanjũgĩ wĩna ruo na Gĩkũyũ no ũtũinithie, tondũ onakorwo hĩndĩ ĩyo twainaga na ciana, githĩ ona ithuĩ tũtikĩrĩ ciana cia Ngai. We are children of God, and therefore we can still sing and learn from what we were learning in church school. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day, if you want to grow. Kwa tũrauga ndĩ wega twĩmenyerie gũthomaga kiugo kĩa Ngai o mũthenya angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkũra spiritually, na angĩkorwo nĩ tũkwenda gũikara ta kwenda kwa Ngai, na angĩkorwo nĩ tũkwenda
kugia mucamo kou matura-ini na kuria guothe turikoragwo tuthomage kiugo kia Ngai. Undu uria ungi ni uhoro ucio wa kuhoya, toguo twaina rwimbo-ini rou, we pray every day. And why? Because prayer keeps you connected to God. Riria urahoya ni uikaraga unyitanite na Ngai wega. Riria urahoya ni urahota kuhoera ona aria angi muikaranagia nao mangituma hihi ume wega-ini wa Ngai, hihi wage kwara uria urendwo ware, ukabahoyagira onao, ugacoka ukahota kuhoya Ngai nigetha akuhotithie gwika wendo wake. Ni tondu toguo twerana gutari Jesu atari thiini witu na Ngai atari thiini witu, gutiri undu no mwe tungihota na tutingihota kuhingia wendo wake. No riria turahoya Ngai ni aheaga mundu hinya wa guikara wendo-ini wake ona wa guthie na mithiire iria yagiriire. Riria turahoya ni nguririkanaga rwimbo ndaiguaga ndi kairitu kanini gwitu mucii gwitu ni kuria njiaritwo ni kuria akurino aingi, na haria twaikaraga ni hari mukurino wahitukagira hau, ari mundurume na no ndarigagwo kai rwimbo ru aroruo akoragwo naguo tondu hindi yothe akihituka rwimbo ru niguo ndaiguaga akiina. Na I came to understand that nie ndahonoka ndiahotaga kumenya uria araria na rwimbo ru, na ono umuthi it applies. Ainaga atiriri akihituka hau, mwiri uyu nguwika atia ngue mathani wega gutwarira Jesu ajohere ciega. So I would request onawe kore ciega iria itumaga wihie. Rurimi ni kiga kimwe tugaga no gicine nginya ki, no gicine nginya itura igima, no gicine na githarie micii, no gicine na githarie kanitha toyo kana gikundi kindu twetaga ki rurimi. Koguo ni wega tukahoyaga Ngai atuehere kiga kiu gitagwo rurimi nigetha riria wahiukirwo ri. Na he hindi twathomithagio ni Mrs. Bogua, ndi wari regional coordinator wa Giudi mwena wa Nakuru, na ndi atuthomithagia we were young mothers, na atuthomithagia gatwira atiriri, hindi iria uraigwo kihia hia uge undu ri ukaigwa riu no muhaka njuge, hindi iyo takira tweragwo tukunde mai, tondu hindi iyo uraigwo kihia hia uge undu niguo ugaga maundu ma gutharia na niguo ugaga maundu matangiaka. Tondu ringi urahia ni uri urakarite na ndi uri uraigwa na kou thiini waku, isn't it? Koguo ri ni tungihoya kana tuine ta mukurino uyu tuge atiriri, ona ithue Ngai arotuohera ciega iria itumaga tumweherie na iria igiragia that we shine for Jesus Christ. Ciega icio igiragia tu shine, kana ni maguru maku makuoyaga magakuroria kirabu ugathi kunywa njohi, na no tariu ukorwo wa interact na andu aria manyua njohi makwiraga ndie no ino ngunywa rucio ndigeka atia, no rucio maguru makamuroria ku haya guoko gukamuteithia gukunura nako kanua gakamuteithia gwika atia. Na tiga Jesu ungetuohera ciega ici, nobody else can. Ukona family kwina ngui anga ni uroima nja ya kihiko agaki ugoka kauga ehe njiguira tha ndekera, na wona wandekera ndigaco, but then you find yourself going. Kugo ndenda kuga ati tutikihoe tu Ngai atuohere ciega ici igiragia tumugocithie, nena hinya wa gwika uguo, ena hinya wa gutuohera ciega icio na tutuike andu a kumugocithia. Bwana asifiwe. Undu uria ungi tukubatara ni uhoro wa roho wa Ngai, the Holy Spirit, ni tondu nake ni atuheaga the power to shine. The Holy Spirit gives us the power to shine. Ungithoma thiini wa Galatians 5:22 kiugo kiu kiaragia uhoro wa maciaro ma roho mutheru, na nimo maya turathie tukiaragia uhoro wamo, uhoro wa wendo, uhoro wa tha, uhoro wa gwikana wega, uhoro wa self control. Eta hindi yo raigua ukienda kwereheria ugaikio ngudi ni mundu, the Bible things almost look impractical.
Urerwo ati waringwo roheroro ukaneana ki? How is that practical? Utare na roho wa Ngai? It's not possible. No uringwo, no utanaruta guoko uikiere. Ukaririkana, ukera Jesu njohera guoko kuriku. Njohera guoko gutikaringane. Nawe uga shine for Christ. You will look a fool. Warumo wage kwirumana. You will look a fool. Waringwo wage kuringana. But nithombe akureka atia? Uragemia. So let us pray. It is possible with God. There is nothing impossible with God. So it is possible to shine for Christ. No hote wona berekereria mwathani bure. Atuike wa gugwatha na atuike wa kuohera ciega. Na berekereria roho wake mutheru tondu nake niwe uheanaga hinya. Adapeana nguvu niwe utuheaga hinya wa kuhingia kuringana na kwenda kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Undu uria ungi turabatara ni uhoro wa wendo na uhoro wa kuhingia kana gwika ciiko njega. No njuge undu umwe wi wa bata muno na wonanagia kwara ukiarira andu ni wendo. Tondu ungikorwo wendete mundu, would you want to hurt that person if you love somebody? Ungikorwo ni wendete mundu ndungienda kumuhati, ndungienda kumuiguithia uru, ndungienda kumurakaria, ndungienda akiona thina. Na kugo out of love, and then we are told about good work. Tondu kwara to muhaka gutuike ati ni kwa ngoro thiini kuonekaga kana tuonanagia kwara kwa Jesu kana utheri wa Jesu through our actions. Maundu maria twikaga, uria twaragia, uria twehumbaga, uria tuthiaga, uria tuikaranagia na andu. Maundu macio nimo matumaga ki? Nimo matumaga tuoneke kana utheri witu woneke. Mwathani arogocwo. Kuguo ni wega tugie na wendo wa kwenda na mundu uria ungi na twirirerie gwikaga ciiko o iria ingigocithia Mwathani. Na wa mwisho is about faith and courage. Ni wega ukigia na witikio murumu na kugayanaga witikio ucio waku haria hothe wekora, every opportunity wekora, kana ni you are traveling, kana ni kuria murutagira wira. Let the people around you know that we muhonoku. Tondu wona warikia kumera we muhonoku, ni wamenya ni waiga thigari cia gukurora uria uraikara kana ni urarira Mwathani. No ungigithiaga wathio kamba ugakira ri ukarutaga uira uria tweragwo uira ki mucerere. So let people know that you are saved. Haria hothe wekora reke andu makamenyaga we muhonoku, so that they will look at you and you also try to make a difference. Kana ndi kou tutindaga tukiendia indo to muhaka angikorwo andu othe ni matinetie mukebe nawe otinie. You can still sell na mukebe uria wagirire ni kwendio naguo, and God will still give you your profit. So you don't have to do wrong. Tondu ucio ungi ni areka atia? Ni arehia. Let there be a difference between you and that other person. Ucio utamenyanite na Mwathani. Gia no horo wa kugia na courage. Na courage yugaga atiriri ati ni wagiriire kwarira kana kwarira andu kana kwarira bururi by studying for the truth and for the right thing. Mwathani agocwo. Mahinda mothe, that is what we are calling courage. You don't have to do bad because others are doing bad. Stand firm, rogama na kiugo kia Ngai, rogama na uria wendo wa Ngai utarie regardless of the situation. Na Ngai wito ni agutuhotithia gwika maundu macio mothe. Na nguroraga thiini wa Thaburi 139 niyo nguthomaga rucini, niyo ningwiciria ni tuguthoma. Na nigutuikaga challenge ni kumenya ati gutiri undu ono ingihota gwika apart from Ngai, kana Ngai akorwo atekumenya maundu maria ndireka. Na irauga atiriri, let me read Psalms 139 1-4, and then we read the last verse. Irauga atiriri, Jehova guthuthuria ni uthuthuritie, ukamenya, we ni umenyaga uhoro wakwa, guikara thi
ona gũkĩra ũkoragwo ũkũraine itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma ũgakĩmenya ikĩro ciakwa o ciothe gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe we Jehova. Na tũngĩthoma ĩyo ya mũico 26 ĩroiga 23 and 24 ĩkoiga thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, geria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kweherera kĩeha, ũkĩndware na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai nĩwe ũtũthuthuragia. Ngai nĩwe ũtũĩ, akamenya gũkoma gwaku, akamenya gũkĩra gwaku, akamenya rĩciria rĩaku ona rĩtanathondekeka. Ngai witũ agakorwo nĩoĩ kĩ? Ũhoro wa meciria mau. Akamenya maũndũ, akamenya njĩra yaku yothe, maũndũ ma njĩra yaku yothe rĩ, Ngai nĩ amoĩ. So what does that mean? Atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka wĩhithĩre Ngai. Ona ta rĩu ndĩhaha ngĩaria kiugo kĩa Ngai, ũngĩkorwo nĩ ũramena ũikarĩte hau ta maka Ngai no arona. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rekei twerekererie Ngai ũyũ, rekei twerekererie Mwathani tũmwĩre search our hearts. May we allow God to search our hearts and to guide us in the holy and acceptable way. Ngai atũthuthurie, Ngai atũtongorie, Ngai atũhotithie na Roho wake Mũtheru, na nĩgetha tũhote kũmũgocithia. Nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ tũinaga church school na twana, na ndiũĩ kana nĩ tũkũhota kũinithio na Gĩkũyũ, rũrĩa rwĩragwo nĩ ngwenda gũcangarara, ngwenda gũcangarara, ngwenda gũcangarara, andũ manyona makona Jesu. Ngwenda gũcangarara, ngwenda gũcangarara. Amen. It's only God who can help us. No Ngai ũngĩtũhotithia to shine for him. Nĩgetha rĩrĩ tũtuĩke full representative of God in the world we live in. Tũtuĩke andũ a kũrũgamĩrĩra Ngai kũrĩa guothe tũrĩkoraga. No Ngai ũngĩtuohera ciĩga icio igiragia tũthiĩ na wendo wake, tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuorota ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ kiugo kĩratwĩra in Romans 3:23, for all have sinned and have fallen short of the glory of God. Nĩ ũndũ ithuothe nĩ twĩhagia na nĩ twĩhĩtie na tũkanyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai. Koguo Ngai aratwarĩria agĩtũmenyaga, aratwarĩria akĩmenyaga ũhũthũ witũ, no still agatũhe wĩra mũritũ wa kũcangarara. Tũcangararĩre thĩ. So nĩngũria mwĩtĩkĩre tũrũgame, na twarũgama wĩtĩkĩre kwĩtwara mbere ya Ngai, warĩrie Ngai, ũmenye nĩ ciĩga irĩkũ ici iragiria ũikare ta kwenda kwa Ngai, ũrore nĩ maũndũ marĩkũ maragiria ũcangararĩre Mwathani, so that we pray that God may help us. Let us stand, give us one short chorus as we go before God individually. Twere Mwathani ato search, that may God search us and show us the way, hold our hands and guide us in his way, na nĩgetha tũhote kũmũciarĩra maciaro na tũhote gũcangarara. A song. Nero nenema itona Mwathani kumarĩrĩa nĩtĩkirie darĩ andirikanagie twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu nĩho
Father uguo niguo ihoya ritu ritarie ati ututeithie kuhitho thakame-ini yaku Mwathani hau hena uhuruko na hena thayo Ngai mwega na mutugi na nigetha utuhotithie gukwarira Ngai ithe witu micii-ini itu ututeithie gukwarira kuria tutindaga mawira-ini ututeithie gukwarira kanitha-ini waku mutheru Mwathani ututeithie to be good ambassadors tukurugamirire wega Mwathani Ngai ithe witu na ithuĩ aria Ngai ithe witu kwena ciĩga iria imwe iragiria tukugocithie Mwathani nituguciambararia na kuri we Mwathani tugiguthaitha utuohere ciĩga iria iratuma twĩhie Mwathani nigetha tuikarete kwenda gwaku Ngai tuiguire tha Mwathani tuiguire tha ni tondu tutingihota tutari nawe Mwathani tunyite guoko Mwathani tondu tutingihota turi ithuiki Mwathani no watunyita guoko Mwathani ni ugutugereria njira-ini ciaku na ni ugutuhe hotani na iguru ria mothe Ngai ithe witu ni ugatuhe muoyo wa gutura tondu ni tugukorwo tukugocithĩtie kuringana na kwenda gwaku Mwathani tuhithe thakame-ini yaku Mwathani na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu amen amen. God bless you so much. To appreciate Elder witu ringi